Kimjabo. Salama. Kwero ata Sarafina. Ni ndire na uru. Niwe cira ukona kana kaja iwanyi ne hagio. Ona tokarorete wega. Ona tokarorete wega. Ndona kundu guku okite uguo na akagia indo ri. Aba kuria no ari kana nani tuci hau. Ba kuria. Karibu sana guku kwa Kameme. Asante. Sarafina mutuhaririirie kina. Ndamenya ni muraumagara. Muraumagara ri. Tukaumagara muthenya wa Wednesday. Kuria murathi kuna nigetha tondu ni matuthikagiriria ino niyo session iria ithikagiririo maju ni mwaga uriku muhaririria andu akuria USA tumahariririe mugithi utarathira kuma kwambiriria tariki 4 Saturday yes na tukaje mwena wa Seattle Washington twarikia tuthie Arizona show ya gatatu tuthie Texas, Houston, ya kana tuthie Dallas, yes, tuthie Alabama, Georgia, Boston, Maryland, Kansas na Washington. Mucoke. Tucoke. Munathi mweri? Turathie mieri iri. June na July. That's good. Yes. Kule ni kwega thaisi gudego kuna kario kidogo. Rungu ciake murakua guka ni kugura kuu. Waweru na manyaru. Mieri iri ndui. Oero riro kule ne kuona size ciake. Ndagaku. Ando kana kuwe kwa siringe wawe. Ndi na mesi kuma. Wewe utigia. Ndigio ero no igano ne nguo cia mwana wa kuria mutungu. Mwana wa fo wa kuria mutungu. Ndi na mesi ku. Wena kimamo. Okay. Wonderful. We wish you all the best. Niturakena murathi na mbere mutwarite bendera ya mugithi naja tukona ura mugithi watuika accepted. That means you are doing a great job. Ithu tukamwendera wega na riu ri. Tondu wagiuka ri. Ithu utuhingira show. Ni sawa. Of course. Haya. Tuthie Rwimbo-ini mitambo-ini ya Kameme FM na thengi nundu wa SMS tugukorwo tugika draw ya muthia thutha wa ndagika ta 10 draw ya muthia turamika ndagika ta 10 uguo ici tigarite uguo we utaingirite mutaratara-ini nigetha tukunengeria half a million iyo niyo draw ito jackpot oro hamwe na ciringi nginengi 250 na aria maramukira ngiri igana rimwe urathie mpesa paybill number ugekira 38 uguo ni kuwa ni 38 maita matatu account ugutwandikira kaundu kawe muria manitwo na kocoke wikira 95 bob tukorwo tugikunengereria thendi icio Sarafina Salim.
sige kore tinda oni kana koherithie gioka wito ne maokite gucera mwena mwale wa maito peti mitamu ya kinya mwena mwale wa maito peti mitamu ya kinya toni dio munini ni endalio innocenti nanda nasemania nainge makadera mainge dio iwendo nekinde gagana boalia nolele tosemanirie kingo kamaido nolele tosemanirie kingo kamaido tuni mae siste beti mae siste beti mwendo atoni no toga ikarania mwendo atoni no toga ikarania no toga ikarania Wanyitiro ndali no komekena na tiale no tigano ngatwaro korezi no nienyi kitowe uria ndaiguaga ndaririkana wendera githomo ndingĩigua ndaririkana wendera githomo ndingĩigua toni muturire thĩna wĩ mathĩna maingĩ no nĩmenyaga twĩnawe nĩ moko-inĩ mega ndingĩkũiganania na mbeca kana indo nĩnjiganĩire ngoro-inĩ na menya ndĩ waku nĩnjiganĩire ngoro-inĩ na menya ndĩ waku toni mae siste beti mae siste beti mwendo atoni no toga ikarania mwendo atoni no toga ikarania no toga ikarania Yanigathani yuonaga hana mũno ngaiga ngũinĩre nĩnjũĩ nĩũkũnjigua tiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe ũriganagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona ndakũhe kiugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ndikĩmene thutha tugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe tugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe wawerũ Yo. kũragĩra imũwe ũkanenga ndatũma irũa ũkanengera ciana nawe mũgima kaba kwaragia ma ndingĩkũruta kwa nyũkwa ũtekwenda nawe mũgima kaba kwaragia ma ndingĩkũruta kwa nyũkwa ũtekwenda ndakũhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ndikĩmene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe mũhiki mwega ngoro-inĩ yake nĩarĩ mĩthemba ĩtatũ ya arĩa metũrera ũrĩa warĩo na wĩho hingũĩro na mũgiĩki ũrĩa rendo gacuti ũrĩa warĩo na wĩho hingũĩro na mũgiĩki arendo gacuti akũhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ndikĩmene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe Wow.
Thank you Sarafina, thank you Kajay, thank you Kamtungi Ketu. Kamtungi ni karati kule lowo. Naigua. Ni lowo. Ithu tukamwendithiria mahinda mega thabarĩ njega muthenya wa Wednesday nĩguo mũkoima. Oh yes. Mashabiki maitu, mashabiki ma Salims kũrĩa USA. Ule me Denver, me kũrĩa wetawata. Aya Colorado. Colorado kũrĩa Abukinya. Aya kama tatu muikoroke. Garros me kũrĩa North Carolina. Muoe kama tatu. Ĩni. Bukinya Bukinya. Makorwo kũrĩa. Nĩ moe harĩa mwago no maikuruke. Yes. Ĩni ona. Tumegecagi. Tutumegecagi kwa. Hĩndĩ ũkĩmũtũma kũrĩa kũrĩa North Carolina mwakinya rĩ. Mũtigagĩkora Mr and Mrs Ngaro. Maikara kũrĩa North Carolina. Okay. Andũ hetagwo Moremu. Mũkageithia andũ acio mũno. Na njũri weekend kaire atĩa hihi nĩmũragĩtũthingĩria kamũgithi gũkũ gagũtugĩra ũhoro rĩ ga farewell mũragĩthiĩ atĩa Kajei mĩago ĩhana atĩa weekend ĩno? Okay, niĩ ngakorwo kũndũ gwĩtagwo Sofra Lounge ĩ Maragwa nĩ kũndĩ na farewell party mũthenya wa rũciũ. Okay. Atũmĩte Sofra. We Kajei Mũthenya wa rũciũ ngakorwo handũ hetagwo Ashaki ya Thome wa Marũrũi. Nĩguo Sunday ngakorwo Naikuru handũ hetagwo Unique Section 58. Okay. Yes. Gatogi gaitu gakorwo gũkũ. Ndĩrenda kũnoga. Nake gakorwo Ndakũgũrũka nĩ ũndũ wa thabarĩ. Okay. Thank you, asante sana. Haya, reke tuka